ceceni ya Inoro TV. $1 billion. Yes. No kunayo. Yogo sina issue. Good morning. Good morning, Joroge. How are you? I'm very well. Neguo. Nagacokere Ngai ngatho. Yes. Mbura no irathie na mbere na kura. Yureta wega muno. Riu mbura ni nyitu thi. Na andra mahandire na mururumo wa mbere. Bebe ni ciaroneka na ni kuroneka kwina green. Bebe ni ironeka cinene we. Migunda ni mithaka, guthakarite muno. Tukiria thiko kwa yale badiri. Ni gako kihitho ni bebe. Ni mraihu kidogo. Oguo tukiuga turia madaraka ndiri. Na ndikana madaraka nayo gakorwo kuria Embu. Tukiuga turume madaraka tukaria mitungo. Ithu akuhakuhi kidogo twina katana kevuri niturajia kuhithwo ni bebe riu kwanja kuhithwo ni cia nona ri bade-ini na hau uguo cia mithuka-ini cia mithuka ni kwanja guthika. Yes kwa natia ndi mwega rucini haria ndireyona na nikio turauga Ngai ni mwega ni hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ ithucenjagia. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Na dukananoge kuga Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema Uguo niguo atwire na niguo akoragwo niguo kama ino Ngai arageria mundu kwitukira ki kuringana na nie nyona ta Ngai arageria mundu kwitukira thamiri yaku nona hindi ria urecurania njikio kana ndigekio ini wega thie kana ndigathi nyona hau tari niguo thamiri ya mundu ikoragwo yagire ukorwo itari nguo ri ni hotaga gutigithukaniria wega na uru one arafu tariu no mundu ne yarageria guti mundu tayaragiria ni witaga kamucemanio hwaini gakoragwo na minutes na we wika mutire na mundu ona we ikoguo na we ngari ni we matatu ino riu areka uniki ari acokere kumenya nona andu aria tuonaga tari oru muno tukona mundu ucio tari muru pio nginya niwe tumaga mwaga thayo ainduka ni ecokagira ni ainduka gwake hingira nyumba ri kana agithamba kana kamukora ikakirite kana gathia gaikara ngari ni akanjia kurira akamufogogania guku guo na mutingiona thayo no athi ngari ni agatinda akirira ngutire mundu taririri kiria kimuhoragiriria akanji gwicurania akanji gwicokia akanji kuyuria ciuria nyingi muno ninde was I fair tani man ne mwende yuragia maru jori kuragi ucio uguo nguragi mundu ucio ciuria uguo niki no kurira ndukiriraga kurira ca no kuyuria ngona ngajia kuigua tha ugaruga tumbitwo noguo wagweta ati thamiri turi thamiri twikoragwo i muoyo ona muici aiya ona muragani oragana ndia cokaga gathia gaikara thi handu akoria ndeka uguo niki gutire mundu tari ruu na riu thamiri ya andu akuria kwa Azimio ri ni yanjia kwiyumirio nayo yaumirio ihenya muno ni mundu retwo Kanchori Ole Memusi ni Saitabao kana bado Memusi no riake no riake ni Saitabao Ole Kanchori Memusi uciana wa maritwa maingi niwe wari chief agent kana agent munene wa Azimio githurano gia president kule Bomas of Kenya. Riu ekite oguo okite na ndetoi ena ifuku ngwicia ni thamiri yake rake murire riu arandika ifuku riretwo Why Baba is Not the Fifth. Yes akiuga atiriri thiini wa ifuku riri na ngatheti ciere niguo horo ria ciekirira uritu ati chaos ngui power struggles ucindaniri wa no and in fighting guthie kana na kurua among top campaign managers that ensued at the coalition's command center that was under then President Uhuru Kenyatta's brother Mohoho Kenyatta. Kone kwa baba atereire turatari tukerwa atiriri ati ngui guthie kana kurua gucindana macindano matari na kuria mari kuria kwari kuria mihango ya githurano ya Azimio ya tafanagirio kuu nikuo kwari na thina na nikuo kwari na ngui iria nyingi na gwatongoragio ni brother ya Uhuru Kenyatta itagwo Muhoho na kukuroneka kuringana na Saitabao tari ku gwatumire baba
akaga gugatuika president. No baba ni akoretwo agitetera managers ake aria mamwikagira campaign akauga we etikitie githurano ni kuyukirwo ti kuhitana kwahitanire no ni tureruha ongirwa ngatheti ya The Standard atiriri ni mwe mundu wetagwo Junet Mohammed. Junet Mohammed na riwe kumurehe haha Junet Mohammed kuratuika etikitio muno ni baba ati baba agerirwo ni Junet Kamau ni Kinyuthi. Na hende Kamau ni endagia nyama ni muthĩnji haria bypass baba ego kanete mutwe athie inametie mutwe nja na ndoi nie ndi wa gutinagia nyama na ndagiuria kiuria ati mundu ugwitwo Junet Mohammed niwe weraga baba tuthio akamuigua koguo ni umwe waria mate tumire Raila Odinga akawahotwo kurigana gatheti kana rugana rutone ni kurigana rwandikitwo kana uria rutariirio rwatwira atiriri ni maundu maingi muno mekikaga behind the scenes maundu matumire andu makoro na thina muingi muno aria mari na riendekithia kana aria mari na wendi munene wa baba atuike president tio kwaja rudana ati kwi ma minister na rikana ria baba atangathire Martha Karua ati no gukorera running mate wake kwi ma minister thirikari-ini ya Uhuru monire atiriri na haha gatira andu turatarirwo koguo ri tutigakorwo thirikari-ini yaku tondu ni watwira finance and planning ukana oparanya ri watwira migondo okahe njohori na ni wakigia nginya na running mate ri ithuaya yagi utaratugweta ri kai ithuĩ uratwendera atia tugakorwo ki thirikari-ini yaku koguo ri turagukira kambini yake ithuĩ kira tugwika tukuya kanyaka gwitahira riu magitaha umwe turerwo ati ungiathire wabici yake utana kinya desk-ini yake wathia wenyihireire mahumba ma bia Irato mahopa nona goko gwaru ono muda thia akenyitagirira metha urenyitirira mahopa mambia nigetha ukinye desk-ini ya waziri minister ucio kitio guo waturagwe gukanyire ru uyo kanchori athiere muthenya mwa kihinguriro ito ne akigagwo iri kimundu gwa office guko gwikuhinge akoria mundu cio taheire bururi wothe akeigira na ni minister tondu ndari sure ati ona Raila ageshinda ni akamuhewira tondu Raila ni ona netia lineup yake na tihe muthenya mweri nyanya ri nigetha githurano gwikwo mweri kenda ri kanchori aratwira atiriri tendi macemania na muhuhu muhuhu akimuria atiriri ati he looked worried akimuria atiriri urona gigithia atia and he looked worried. Odosho kene bara gatagati ka mundu uretwo Dagitari Kifisho na turia turehaga haha Karanja Kifisho na Joe Mushero na makieheria Karanja wao Karanja wa Kifisho kioja gukirehwo mundu ndona gatheti kigwa dal to kwira no mwiroreri dal ni mundu mutuku Ndeto icio ngene ati bururi wa Zambia ndogo tuna topepe gorati kete thirikari ya Kenya nirenda kwaria na arimi akuria bururi ni wa Zambia mahanda bebe ri magatwendagiria bebe thirikari yao ni irarega iraiga ithiiri ona o matire na gya kore na thina witu koguo Kenya mwihangie mundu gwitwo Muzambia raugo na kena ngaragu nie tuna mheshimiwa Martha Wangari mubunge wa Girigiri tukiaria cia Girigiri na cia bururi we nawe mwinao muthe ndi ndagitari wa twana ndagitari wa twana na andu ngine makorwo makiuria uhoro wa ndagitari wa twana ndenda kurora ritwa riake wega no tuguko tukereria maundu megie uhoro wa mirimu ya ciana etagwo riri na tukuhutia nginya maundu megie uhoro wa kindu gitagwo autism tukona ndagitari witagwo Jane Weru oni ndagitari Jane Weru tukuhutia maundu megie uhoro wa murimu wa autism ciana iri ciaragwo cina maundu macio ma mathina macio ma muikaranirie na twana turia tungi tuko tukihutia horo ucio good na muthenya mwe uri dirikania guhenda to cia riri cia baba leleto na mama leleto baba leleto na mama leleto mama leleto na baba leleto acio ni andu ni muthuri na mutumia maikaraga kuri o kafi-ini baba leleto na mama leleto bas uri dirikania ndire kuririkania kwa story kaga muno ka baba leleto na mama leleto muno ni ndo agothi na mbere guikarania na ithi kwa hotekeka ekinae aria maranya maria aikari a county cia Rift Valley ya Rugongo
makaiya mahio na kuraga andu ona kuri na firigiceni ya borithi na mbiraru mehithanirie na muingi uria wahetwo thiko igiri ni thirikari uthame ngurunga-ini cia kinaya cio iria mehithaga niguo matikanagurario hindi ya firigiceni na riu maranyamaria muingi wa kuria mathameire. Minister wa ugitiri Kithure Kindiki niwe henete uhoro uyu akiuga ati maabitha aria mari firigiceni ino nimekuongererwo maita meri na kaunti ya Baringo nikuheo thigari 200 cia muhohio. Uhoro turaheo ni marikto mohoro gitwo Haron Njoroge wa Maina. Thutha wa mutugo wa minista gwikinyia bunge-ini gucokia ciuria kuri abunge guthira miaka 10 mihituku thutha wa gatiba njeru kwanjiriria gwathana, mutugo ucio ni ucokete. Minista Kithure Kindiki agituika wa mbere gwikinyia bunge-ini gucokia ciuria mubango-ini mweru wa murutire wa wira wa bunge uria thirikari yugite ni ukurehe waragania hari uruti wira wa a minista. Kindiki agikora kihuba gia ciuria makiria kuma kuri abunge akaunti ithathatu kuria thirikari iratabania firigiceni ya kuhitana na ekina ya uici wa mahiu na njuragano, makiuga thirikari ironania ndiri na uhoti wa kuhurana na ekina ya cio. They are killing in the presence of the security officers who are there, the army, the GSU, the police. Sasa hivi ninapoongea na kijana mmoja tumepoteza maisha, watatu wameumia. There are families, more than 50 households that have lost their animals, their livestock in the 1 a.m. raid in Turkana Central, in Turkana East and in Turkana South. National Police Service are unable to handle the bandits and bring a motion to this house so that we can have the Kenya military or the KDF to take over the operations of bandits in Kerio Valley. No Kindiki augite kwa hotekeka ekinae aria maratabania wikinae ona firigiceni igithie na mbere mehithanirie na muingi riria muingi wa matura macio waheirwo thiku 2 kwehera imamu-ini cia ekinae niguo ndukahuthirwo ni ekinae tango making'ethanirwo nao. They are making sporadic raids, sometimes successful, but Mr. Speaker, we have prevented and thwarted and even recovered livestock numerous times on a daily basis. I have evidence as late as yesterday we have recovered livestock in Laikipia. Augite Jumamothi ino namba ya mbiraru na thigari aria maratwarithia firigiceni iyo na mbere ikahurwo maita na 2 agitetera uhoti wa borithi na itua ria borithi kwaga kung'ethanira na ekinae makihonokia mwekinae umwe thibitari-ini wa Iten kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet, akiuga ikinya riu riraumanire na kugiririria ndathukanirio ya rithathi thibitari-ini. I am persuaded that Kenya has enough police officers and enough wherewithal to handle all our challenges, including the challenges we are facing in northern Kenya. This afternoon, we have just approved an additional 200 police reservists for Baringo, 100 for Baringo North, 100 for Baringo South. Training is going to start before Friday. Kindiki oho augite anene a borithi kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni matacukiirio makinya ma kiwatho kurumirira kurathwo kwa mutwarithia umwe wa bodaboda na kuragwo kwa Daniel Mutembei, undu uria ukoretwo ugicungiriria mirurungano mwena ucio. Minister ucio agicokia kiuria kia wagi wa fomu cia birth certificate cia ciana kia mubunge wa Girigiri Martha Wangari, augite gukoretwo na thina wa macini cia cafa cia thirikari no riu ni utuithanitio na certificate icio ni cikwanjiriria kuheanwo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ndega muno Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President Rigathi wa Gachagua augite ati gitaro gia gatagati gitiagirire kuimwo thayo ni kwaga ithabu-ini ria andu aria mamuritwo meri-ini ya uiguano tondu gutiri undu wina muthingi ngwataniro ya Azimio erenda wariririo. Agithurima waki wa kiharo kia Moi mwena wa Embu kiria gikahuthirwo gutabanira igongona ria thiguku ya Madaraka. Rigathi augite ati mubango wa Azimio ni kurikia thirikari mutego-ini wa kwaga gukinyaniria tabarira cia uthii wa nambere undu uria ategwitikira ukinyanire. Wairwa Nyambura ni mwarekto wa mohoro na ari na uhoro cio makiria.
Thigũkũ ya mbere ya thirikari ĩrĩa President William Ruto agatongoreria nja wa Nairobi nĩ ya Madaraka tarĩki 1 mweri wa 6 kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu, na gũkũ nĩkuo ũjumbe wa maabitha gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ magĩtongorio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mambĩkĩte kambĩ gũthũrima ũrĩa waki wa kĩharo ũratwarithio na mbere na meharĩria mangĩ. Tunatengeneza stadium ya kimataifa na tutakuja hapa tarehe 1 mwezi wa 6 Madaraka Day. Aumagĩrĩtio nĩ atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ, Rigathi orĩtie aikari a kĩrĩma matikaimwo thayũ nĩ gwĩciria atĩ matirũgamĩrĩirwo na njĩra ĩgwete kamĩtĩ-inĩ ya mĩario ya ũiguano, tondũ maũndũ maingĩ marĩa mararĩrĩrio nĩ Azimio matirĩ na ũguni o wothe kũrĩ bũrũri wa ngema ũrĩa nyitĩrĩire atĩ ũranyotera tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũmbunge wa Tharaka George Murugara ũrĩa wamũrĩtwo ta mũmemba wa kamĩtĩ ĩno nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, na mũmbunge wa Mũkũrwa-inĩ John Kagucia ũrĩa wamũrĩtwo ta mũtaaramu wa watho, marĩ hamwe na Gladys Jolei maroretwo igũrũ ta maitho na matũ ma kĩrĩma-inĩ mĩario-inĩ ĩno. Rigathi anyitĩrĩire atĩ nĩ ataũkĩirwo wega ndereti ya tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ na kwarahũra tabarĩra cia ũrĩmi nĩmo maũndũ ma bata gĩtarũ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ andũ arĩa aingĩ mũno, na thabarĩ ya gũkinyanĩria maũndũ maya ongereire atĩ ekũmĩrũmĩrĩra nginya makahinga. Icera-inĩ rĩrĩ, Rigathi no arutĩte kĩĩranĩro gĩa atĩ thoko ya marikiti nĩ kwambatĩrio ikĩro na yakwo na ũtaaramu wa kĩrĩu. Gũkĩrĩ ũguo, aiguithĩtie onjoria atĩ nĩ megũbatara gũthama kwa ihinda nĩguo waki ũyũ ũkinyanĩre, ĩndĩ yarĩka eranĩire atĩ ũgai wa mahiga ũgakorwo na njĩra ya kĩhoto, ũndũ atĩ gũtirĩ ũgũthamio rĩu akaga gwa kwenderia. Alafu tujenge hii soko na wale ambaye wako kwa hii soko ndio watapatiwa hizo vibanda bila kuwekwa nje. Wona President akinya Embu mambura-inĩ ma Madaraka agakorwo na wĩra ũngĩ wa kũrugũria waki wa kĩharo gĩa kĩrĩu mwaka ũrĩa ũgũtwarithio na mbere kĩharo-inĩ kĩa monanio ma ũrĩmi kĩa Njũkire. Tabarĩra ici nĩcio Rigathi anyitĩrĩire atĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ ciatambio bũrũri-inĩ wa Gema tondũ nĩcio cia bata gũkĩra mĩario. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura. Nĩ kumĩrĩte ngucanio ya mũgũnda wa ĩka 2 taũni-inĩ ya Ngong'u, gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kajiado ya rũgongo gatagatĩ ka mũingĩ na mũndũ kĩũmbe. Mũingĩ na ateti makiuga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa mũingĩ na ũkoretwo ũkĩenderio andũ matiganĩte, ĩndĩ igoti nĩ rĩathanire nĩ wa mũingĩ. Joyce Nairesiae Kĩmonjino ũrĩa ũraiga mũgũnda ũyũ nĩ wake arutĩte maratathi ma kuonania aũkomborete kwa mĩaka 99 kuma kũrĩ kanjo ya Ole Kejuado. Mwangi wa Maina marikto wa mohoro ari na horo cia makĩria. Nĩ mĩhang'o ya kũirigũra mũgũnda wa ĩka 2 taũni-inĩ ya Ngong'u ũrĩa wĩrĩga kũirigwo kiumia gĩkĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrauga mũgũnda ũyũ nĩ wake. Aikari a taũni ya Ngong'u magĩtongorio nĩ MCA wao Biriri Mwaura maugĩte mũgũnda ũyũ wĩgwatĩirwo na njĩra ya wara na ũkoretwo ũkĩenderio mũigithia thutha wa mũigithia, ona gũtuĩka waigĩtwo keheri-inĩ ũrĩ wa mũingĩ kuma tene na igoti gwathana nĩ mũgũnda wa mũingĩ. Kulikuwa na kitu inaitwa PDP ya hii mtaa ya Ngong, na hii PDP clearly ina stipulate pahali kama community center. Apart from that, back in 2010 kuna viongozi wenye walikuwa washupavu enough na wakafuatilizia na wakaweza kurevoke all the title deeds that were issued for this land. Na venye walifanya hivyo, hii maneno ilimalizwa na ikakuwa gazetted na ikasemekana hii ni public land for community center. Kiwanja gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ na mũndũ hihi wagũrire mĩaka ĩyo yarĩ ya hĩndĩ ya KANU kana hĩndĩ ĩyo ya tene agĩciria atĩ nĩ egũka gwaka kĩndũ haha nginya kĩoro. Gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩria kĩoro gĩakwo kana kĩ gĩakwo hatarĩ hakwo kĩndũ kĩa mũingĩ, either thibitarĩ yongererwo, igoti rĩakwo ho, borithi teno ya hakuhĩ ũke yongererwo haha kana okorwo nĩ borithi iria irutaga hau ciũke cikare haha. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo ũrĩ na ngucanio kwa ihinda rĩrĩa rĩrita rĩa gatatũ kũirigũrwo. MCA wa Ngong'u arauga aikari a taũni ĩno maya kũũrĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda gĩa gwaka wabici cia bata cia mũingĩ. Aikari marenda mũgũnda ũyũ ũgitĩrwo
kuma moko-ini maturia nime. Tukipata funds za kutengeneza ofisi za serikali za kusavu watu wetu, tutaweka hizi ofisi wapi? Tukipata pesa kutengeneza ama kuexpand hospitali yetu, tutaweka hizi hospitali wapi? Kama ni manyumba za officers wetu wenye wanatusavu na hawana pali wanakaa, tukisema tunawajengea, tutawajengea wapi kama public land yote imeenda? Library saizi tulikuwa tunaambiwa tunataka kuletewa. Hii library itawekwa wapi hii Ngong kama hakuna public land? Maya magithiaga na mbere muigithia Joyce na Iresia Ekimojino arutite maratathi makuonania wegwatiri wa mugunda uyu. Maratathi maria monanitie gicunji giki kia mugunda ni giake. Kuringana na maratathi maya mugunda uyu ugayanitio share ithatu iria ciothe akomborete kwa miaka 99 kuma kuri Joel Kejuado kuma tariki 1 mweri wa gatano mwaka wa 2001. Marua ma gukombora kia mbere maronania ahirwo tariki 11 mweri wa kanana mwaka wa 2006 na arihaga ciringi 1730 o mwaka ari marehi ma gukombora. Marua ma share ya igiri maheanirwo tariki 20 mweri wa gatandatu mwaka wa 2014 na arihaga ciringi 1630 hari kea gia keri na ciringi 1730 hari kea gia gatatu. Marua maya maheanirwo ni mwandikithia wa migunda wa Kajiado ya Rugongo. Marua ma tariki 12 mweri wa 10 mwaka muhituku kuma kuri wakiri wa kaunti ya Kajiado Siamito Sekeyan maria mandikirwo murugamiriri wa sub county ya Kajiado ya Rugongo maugeta cira wa mugunda uyu watuithanirio tariki 6 mweri wa 2 mwaka wa 2014 ni Janji Majanja igoti-ini ria Nairobi cira-ini namba 406 wa mwaka wa 2013. Marua maya maugeta igoti ria tuithanirie mugunda uyu ni wa Joyce na Iresia Ekimojino na gutire cira uri wa handwa igoti-ini gutetia itua riri. Marua maya maria makofeirio minister wa migunda kaunti-ini ya Kajiado na UCS wa ceceni ya Frithi ya Ngong'u moretie murugamiriri wa sub county ya Kajiado ya Rugongo kuhotithia Joyce Kimojino gwika uria ekwenda na mugunda wake. Ona gukiri uguo atongoria kuma Ngong'u maugite ni mekugitira mugunda uyu makiuria muingi gwika uthuthuria kinyi matanagura migunda o yothe iria ingikorwo ikigucanirio. Tunataka kuambia OCS na OCPD na county commissioner, sub county commissioner waangalie hii kazi simame. Maana kazi ya public utility lazima isinyakuliwe na mtu yoyote. Na kama kuna mtu ambaye anadai kwamba hii shamba ni yake, alete stakabadhi zake na county government iangalie kwa undani. Aikari nao marenda wabici cia muingi ciambiririo gwakwo mugunda-ini ucio orio niguo kugitira. Andu-ini ha Inoro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nwega muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku nigora tapatikirie na ngicokeria ni gukwenje ciana cia kundu gwitagwo Haji kuria Subukia iria rarire makunu marerikana mena thumu icio nitugucokereria nacio reke twambatikirie. Aina gimeno no ikalire muno wena kane kanini ongerera ngima man hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio ni wa mani tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twaga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda Juja wa 595 na Jos Kani 395,000 only. Toshiagara roiro kana utohorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Molfix can absorb and keep the liquid locked inside up to 30 times its weight. It stays dry, does not leak, and our babies do not get rashes. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Nara kuhoreria meciria ke hari undu uyu wa lea utaranjira Ndoa ndego mapesa na kuhurithitio kuragana. Wow, you are a good student.
ndirakuria tiriri no wakuonirie kuria twari jamudari sawa urenda nijikete ihinda nä ikinyo tå mwä re å horo wa ma twina gikeno muno tuhana Optivent gwikũrehera ng'ũndũ njerũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Ngong ĩrĩa tũreta Achievers Paradise. Mũgũnda ũyũ nĩ ndagĩka 35 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũra namba ĩno 0790 300 300. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ciana mũgwanja kuma itũra rĩa Haji Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru iramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Bahati, na nĩ thutha wa kũrĩa makunũ marekwĩrwo gũkorwo na thumu. Ithe wa ciana ici kana ithe aiguĩte atĩ ciana ici iraheirwo makunũ ta irio cia hwaĩ-inĩ thutha wa ihinda inini irambĩrĩria kũgĩa na thĩna wa nda, na ũguo irateng'erio thibitarĩ. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria makĩria. Thibitarĩ-inĩ wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru wodi-inĩ ya ciana kũrĩ na ciana mũgwanja cia nyina ũmwe iria irarigitwo nĩ ũndũ wa kũrĩa makunũ. Ciana icio iria ciumĩte itũra-inĩ rĩa Haji Subukia iroiga irarugire makunũ irĩ ta irio ciao cia hwaĩ-inĩ, no thutha wa ihinda marambĩrĩria kũgĩa na thĩna wa nda. Ira hwaĩ-inĩ nĩ tũrarĩire makunũ twakora marugĩtwo, na ta kũrĩa tũraikara hanini maratũthũkĩra, twathũkĩrwo tũrambĩrĩria gũtahĩka. Rĩrĩa andũ maronire nĩ kũũru tũroka thibitarĩ, na thaa ici twĩ thibitarĩ na tũtiraigua tũrĩ oru, twĩ sawa. Makunũ nĩ mũirĩtu ũrĩa mũnene ararugĩte, tũroka tũrarĩa. Kũrĩa gũtua nĩ kijana wĩ hau ũratuĩte mũnini, aratuĩte hau nja, arehera ũcio mũirĩtu arathondeka araruga. Kũringana na ithe wa ciana ici, makunũ ti mageni kũrĩ o, no ũrĩa mataroĩ nĩ atĩ ti makunũ mothe marĩagwo. Makunũ twanarĩa, no rĩu macio ndinakĩmenya kĩrĩa kĩragĩtũmire makorwo makĩrĩ na thĩna wa gũtũma nginya thĩna ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mũnene ũguo. No makunũ manarĩo, makunũ nĩ tũrĩaga, although matikoragwo me moneki mũno nĩ ihinda rĩrĩ ta rĩrĩ rĩa mbura, nĩ mathiaga ũguo makeyumĩria, no mbura yathira maticokaga kuoneka rĩngĩ. Ciana 8 nĩcio irarĩte makunũ macio, no ũmwe wao nĩ arigitĩtwo na akainuka. Gũkũ mũrigitani ũrĩa ũramatungata akiuga ona ciana ici ingĩ itirĩ ũgwati-inĩ. Nĩ tũraharĩrĩria ũrĩa mekũheo rũtha mainũke, no rĩu thĩna nĩ atĩ o ũguo gũkoretwo gũkĩario kwĩna ng'aragu, ũndũ ũcio nĩ wa kwarahũra meciria ma o mũndũ atĩ ciana mũgwanja itararĩ na irio, na nĩkĩo kĩratũmire ithiĩ mũgũnda. Ta rĩu kurĩte makunũ nĩ maingĩ mĩgũnda-inĩ, na matua makunũ moka merugĩra marĩa, na nĩmo maratũmire makome thibitarĩ marĩ othe na mararĩ arwaru mũno. Na ũndũ ũcio nĩ wega andũ othe kũmenya makunũ nĩ maingĩ, no ti mĩthemba yothe ya makunũ ĩrĩagwo, na makunũ marĩa matarĩagwo makoragwo me thumu njũru mũno, tondũ ta rĩu ciana icio mũgwanja nĩ tũmakunũ tũtatũ iratinĩtie mũgũnda ikaruga. Ciana icio nĩ cia ũkũrũ wa gatagatĩ ka mwaka ũmwe na mĩaka 18. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nĩwega mũno Wanjikũ wa Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kuuga mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ũrathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ĩno wendete ya Inoro rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ. Good morning. Irũngo wako gegeithĩka mũno, ũraiga ũgeithĩrio Honorable Festus Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Haya ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Irũngo wako ge. Peter wa Kĩgumo gacoco geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Jomodia geithĩka, mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩirũ geithĩka mũno, wĩ kũrĩa Mũrera Kimbo, Maina Kĩbogoyo geithĩka mũno, Kawara the Woodpecker, wa Kĩamara the Comedian, mũndũ ũgwĩtwo Joy Wakeno. Joy Wakeno ranjĩra ngũgeithanire kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri Kagũndũ-inĩ, na ũraiga andũ acio othe maikare marĩ mĩtambo-inĩ. Sasa nĩ Karithi ũranjĩra good morning. Jude Kĩmani geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Stephen Muthoi geithĩka inyuothe hatarĩ gũcagũra. Mũndũ ũgwĩtwo Thomas wa Gratom geithĩria mũndũ ũgwĩtwo retired FKF chairman ũgwĩtwo Macharia, na ndege mamwe Macharia wa Shalom, na ũgeithirie Ngũrũri nĩ mwarimũ harĩa Eastleigh St. Teresa's Girls, na nowe nĩ FIFA inspector. Ũyũ nĩ mũndũ inspector athaki arĩa mathaka kana marefari arĩa mathakithagia mũbira acio othe mageithie mũno. Na kama hutia andũ arĩa atatũ nĩgetha tuthiĩ ngathĩti-inĩ. Ngũhutia
atatu wa mbere ni Reverend Iboro wa kanitha wa PCA uria uratwira tumuteithia korwo twahota riu ni ciumia ithatu matari na thitima area ria ikaraga ni mahurite riboti gwa Kenya Power no gutiri undu Kenya Power ikite reference number yo ni amituma haha na rauga kuma ikaraga ni around St George's Secondary School in Marafa on your way to Muthara Juja ti Marafa area na guku kuria Juja kuruta Marafa urorete Muthara kuria Juja andu akwe mena thina muingi muno ciumia ithatu matari na thitima ginya mutugatiri Iboro wa kanitha wa PC atuma message akiuria niki kirathie na mbere niki kiraria kiria kingi gwa Kenya Power mwena wa St George's Marafa Muthara Juja Kiambu eyo gina no ya thitima na mundu aroria uyu ni thina kana ni matharau thitima kura o muthenya kwibura kana gutari bura ugikoma gwi thitima no giukira ni nduma ndumanu what is happening umuthi kuma kagira kadara ginya marira kigumo ndahetukira kambe ciothe ciina nduma ira thitima ni iracinire indo nyingi muno cia electronics ni gukorwo thitima ci on and off riu thitima ci hwana uria nguo cianuragwo hwaini monopoly kills tugwikatia Mr. Jagon na matukoya hemuritu wa gukutu wa sales witagwo Joyce Joyce renda tumugeithirie baba etagwo Mwangi wa Juakari haria handu hegitwo Subukia nona Subukia Center baba etagwo ithe wa Joyce Mwangi wa Juakari yaithe kama na Mwangi wa Juakari na family yaku nwageithio ni Joyce arutaga guku gwitu mwena wa sales theka muno Mwangi wa Juakari hamwe na family yako nigutigetie mundu umwe aya ndega no ari kindo na wakuja ngugete atatu okay acio nieri no wajokeria ruwa aya akono wajokeria ri uyu wa mucho wa gatatu ni Shegeje Silver Mist Garage kuria bypass Ruai aragwa ni marauka na thayo na ciana ciake Stacy na Leo na riu metereire kuigwa gatheti ciroigate one more Okay, one more please. Allowed? Yeah. One more. Just mwana wako kana waku. Gwakwa ugi umwe. One more. Ni mudorere ugwitwo Admairo kingori wa magumu arauga kuria gicagi magumu kwina thayo ni marahuko wega na wako salama kabisa na mutidia wega na mugeithike rucine ona we tutanota guthoma yaku ni ndu wa mathaa ndukaigwe tigitwo na thutha good morning ni turacokereria na maria mari gatheti-ini mama Leleto na baba Leleto leta ile kuna kitu nimelan kwa hii life, my god, patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years nimengoja. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like God alikaivia ka decide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this, now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Monaga wathe wakwa aige mugure ni korwo ndogeto ndathecagirwo spine ngiparalyze maguru ndaciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndina ciana ithathatu na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga hawĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 kĩbonjo wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũtema indo wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona nĩ mũndũ ana atarĩ gũciarwo rĩngĩ ndĩĩtaga kĩhoti gukorwo wina wathe ucio tiguo mwico wa mutu tutingithie kuhoya hoya tondu hakiri twi nacio tunithia handu geto emwes kana queen wathe ti kwiremwo o muthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3 nĩ
nĩ kahinda ga kũmũrĩka rũrĩrĩ. Tũgwĩka atĩa twĩta Agĩkũyũ? Andũ mahoere bũrũri witũ na nĩgetha maũndũ marĩa mekuo moru matikae gũtũnina. Marĩa mekuo na marĩa megũka. Akorwo ndũrĩ na meciria mega ma gũteithia andũ na gũteithia rũrĩrĩ, gũtikareke mũndũ ta ũcio akuhĩrĩrie. Warie cararũku megiĩ ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ. Nĩkĩ gĩethagwo bũrũri-inĩ wa Kongo? Kaba ya bendiru na thogora wa mũtu. Mataro ma kĩmũciĩ. Nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna twĩta parents. Baba ndoĩ gũkorwo baba nĩkĩ? Maitũ ndoĩ gũkorwo maitũ nĩkĩ? Tũthuthurie na tũthome megiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ndanamba gũciarwo ndĩ Mũkristiano, ndambĩte gũciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Ngĩkũ kiuga Ngai nĩ kĩriga, ndarĩ gĩthethwa, ndarĩ gĩtina. Nyitanĩra na Michael Njenga o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Mundu gwitwo tugithi gatheti muriaga ni wa Karura wa Karura ndirikania ciugo turatigirwo ha muthenya ungi ni ndagitari Paul Kibicho. What is it in it for me? Niki ki hau giakwa ndiko ciniguo andu moragia ndiagunekana kindirona ki kaundu gothe ureka ni cigana kaundu gothe ureka na ni ti maundu mothe wagirwo kurihirwo mucara kiria ni wagirwo kurihwo na riri waigua atia gutiri tondu ithu tutiarikanira wariki undu wothe ni uthiaga ugaikara handu ugecokera ungigua ruo kana urakare kana wike undu ucio nduma worth it. Tuthie gatheti ya Daily Nation na ne twahithuririo horo no igua ru kuheo horo uhoro gitau ndeto turia he ni mundu reto Saitabao Ole Kanchori Memusi ni spill the beans ni arauga hena ibuku araruta na riri tukuretha muno. Why Baba is not the fifth? Ni ibuku riataririe maundu maingi muno ria kiria giacungereirie kana maundu maria monekire before githurano na thutha wa githurano gike kiria kikire no gitiakikire tene turari horo wa mieri igana na mihituku ni mieri 8 ni tuthi page 7 tondu niho tenderia Saitabao Ole Kanchori Saitabao aracitenderia akauga kuria kwa Azimio ri ni kwari na command center yahanaga Tower of Babel kiria witawatia wa Babeli munara wa Babeli kuria mundu ategio higa agatwara kabiru ukona rehe 9 ukatwara 4 kana 6 ukero thio tukanie muthanga na thimiti agatukania muthanga na kagoto kwa hanaga uguo na muno ati ni kwari Cold War bara ya heho between former information and communication technology CS Joe Mushero and former interior PS Karaja Kefisho niguo gutiri ungeri uri ungi warumwo gutiri ungeri uri ungi weka atia gukiranira andu amwe anene thirikari ni ya Uhuru Njorogeri matiari na bata na kambeni cia Raila kwanja hindi ria Raila ahetirie agitangatha ati megukorwo na Martha Karua eta watia Muruna kana Muruna wake yes then makiona atiriri ni gwatangathwo Njoho niwe wa migunda ni gwatangathwo Paranya ni wa kigina nie ndiha what is it in it for me nie aikodire hori nitio kena ni atiriri ona baba agikahota ndigakorwo ho arafu ri umenye baba uyu nake ri nitumuonaga na andu aria ceraga nao nuonaga uria makoragwo ukahota atia kuheria ndu ucio we utonye hau tondu bururi uyu ni wa what is it in it for me ru minister omwe turerwo arataririo hani Kanchori ati ndiria menyire we ndari na handu arokira thirikari nene ikombo agikorwo baba ni agatuika president ati ndakahota kuhituka gikundi kiu kinene ugu atonye haria ri ajirie gwitahira mbeca ati ona ugithi office gwake wenyitagirira mahuba ma mbeca nigetha yani nona ure mundu enyitagirira metha ni ndirona ndukagwe taruka guku studio ri alidi ni gukurekereria wenyitirire kamera kana wenyitirire metha teno ruku ukiingira kwa minister ucio ni mahuba ma bia ona ndiritwa kiingira ukunyona enyitirire no kenda kuunika ni mahuba mbeca iria ciari wabici ya mundu ucio arafu ri ino ni wabici ya muingi na wabici ya muingi Njoroge ndihingagwo murango ino yaturaga inganyire na ti under lock and key ruka Nchori ligwa muria muthenya mutu tigitonya haha kutwarie ruka Nchori athi yake nyitagirira tigane hanini ningiokira nguonie no thiaga akinyitagirira no na ruici ne bia mwaziri ucio ri niwe wekire mahitia nigwetekirio wingira wabici yake tondu riu riria ahingurire maingire ri Kanchori igwage kuma shelf iguru ukariguo ni urathi handu ukariguo ukuri yake ni uri
ni uri irio cie nyingi ungionore gatheti iratarĩria raiga atĩrĩrĩ he gave an instance where a visitor to one of the former CSs came across a stack of cash in his office. Mũndũ ũcio ũngĩ wathukia campaign ya Raila Odinga kũringana na Kanchori nĩ mũndũ uretwo Azimio Secretary General Junet Mohammed na mũndũ uretwo Professor Makau Mutua. Aya niyo mari the center of confusion and disorganization. Junet na Makau Mutua. Makau Mutua. Magicoka makieheria Karanja wa Kebisho. Nanyita. Ndanyita makieheria ri. Ukihana ta kwa haragana. Ati uria wokire ni mutuku, nginya ndahota kwariria andu. Na ne tugukora ciugo iria ara describe nacio wega. Ucio wokire mundu mutuku. Haya, ne waigwa ne mundu gwetwo uria, mundu gwetwo Makau Mutua na mundu gwetwo Junet Mohammed nio moerera nio magagia. Haya, gatheti iratarĩria atĩrĩrĩ Kamau na hani ngwenda ũnjĩre ũguo nĩ kuga atĩa. Irauga atĩrĩrĩ, Muhoho brother ya Uhuru ri, nĩwe wakuaga the big pass. Nĩwe warĩ na kĩbeti. Pass ni kĩbeti. Kĩbeti, waigua pass ni kĩbeti, ti kĩbeti. Ni kĩbeti kĩega kĩritũ. Na Muhoho ri, kũringana na Kanchori ri, nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Na nĩ mũndũ wĩ maũndũ, na nĩ kũrarigwo, ti nĩ kũsabotajwo asabotajirwo, nĩ angĩenderivire ũhotani. Nĩ mũndũ wĩ ũgĩ mũingĩ mũno. No he handũ ahĩngĩcirwo. Haha ũrĩa yeheria Karanja wa Kebisho, marehe Junet na Mutua. Marehe andũ dal. Matoe siasa. Niguo Taita Bawa arauga hacio nio mahitire riu ri. Tondu aroria atiriri Kanchori. Akidescribe Muhoho. I shall never understand how such a brilliant person could be so easily fooled. Aheneirio ha Muhoho. To this day, I'm unable to fully figure out this guy. Tondu naiga atiriri thiko igire mbere ya githurano mweri kenda githurano kari kia mweri kenda mweri nyanya kwari Monday mweri mugwanja kwari Sunday koguo kuringana Kanchori Sunday ori Muhoho nio kiria ikora Kanchori akiuria Kanchori atiriri Muhoho akiuria Kanchori kuna tugashida but he looked worried. Haya riu rigocoke thutha hanini ri barenge yari kwa Azimio ri tondu kuu kwahanaga munara wa Babeli niguo gatheti ya Tari ri barenge yari kuu no kurehe presidential agents. Haya riu hare na mekurehwo no haria hanyitanire ri ni kwari na mundu wahetwo wira wa gucaria agents na kamera atiriri agents tukamuhe mundu ngiri cigana 5,000 na makiheo deposit ya 5,000 na magitrainwo hwaini gukira kwa githurano ri ni macenjirio mundu ngeo gake macenjia na akenja kuria atiriri ta imagine ucarĩtie andu no kamatara no kamoni ore makaruta wira coke wanjie kuria atiriri kiria kira kirorio haha moragia atiriri where did you get these people ati ya watu litoa wapi imagine utrainete ucarĩtie andu kama train no kama he nginya deposit ucoka korio ni mundu atiriri watu litoa wapi uguo Azimio niyo yereire na yarirwo kimungunyo kuria command center yao ona gutuika Raila Odinga we mwenyewe ni akoretwo akiuga atiriri githurano kieyeirwo Bomas of Kenya Njoroge wa Githĩnji nona mundu ucio Professor Makau Mutua Makau Mutua ended up being blind deaf ndaiguaga ndathikagiriria mute agikiraki lame mouse haya taura lame mouse ni ngara ta itarahota gwitwara itarathie ikarite hau that sees no evil, iretonaga undu moru, hears no evil, ndiguaga undu moru, says no evil, ndengiaria uru, does no evil, na ndengika undu moru. One thing I never saw in Professor Mutua kindu kimwe itonire muturire-ini wa Mutua hindi yo tureka githurano was a burning desire to win the election. Dionire ena kindu dionire akihea ahotare githurano. Dionire akihea yundu cio akuhea tubanyere ndari na miaki ya ndari na miaki matiari na miaki ya kucinda. Ayai matiari haya macho mariere Junet Mohammed ni ibuku rira oiga andu Azimio mutikauge atenenie Junet Mohammed na mundu gwitwo Professor Makau Mutua neo mathukirie maundu ma Azimio mutu uyu gwitwo Mohammed Junet aratariria atiriri. He describes Mr. Mohammed as a man who had vested interest in the polls. Mr. Mohammed kept everyone away from Mr. Odinga as a way of maintaining his relevance. Nigetha riri akuhagiriria Raila nigetha onuo endeke oneke mundu wa bata na tigu. Baba oka guku gwitu ikino. Niwe MC.
baba athie kwa Joani Kiruru niwe MC baba athi kwa Nyuma Gumu niwe MC ona ndingĩendwo nguhĩrĩrie ndakĩenda mũndũ ũngĩ to maintain as a way of maintaining relevance oneke nĩ wa bata mũno ũkĩra andũ arĩa angĩ othe aikare maitho-inĩ ma baba nigetha baba angĩgatuĩka rĩ ndagĩtuĩkire rĩu koguo Mũhoho arathondeka maũndũ mega agacoka magathũkio nĩ andũ angĩ makameheria mathi boardroom rĩ mĩcoro ĩrĩa gũcorwo kuo nĩ mĩcoro biũ no reke tũthi ground tiguo mau nĩ maũndũ marĩa marĩire Azimio ĩno ũiguaga no Njoroge teke ngũre kaũndũ kangĩ ndona haha ka mũndũ ũyũ ũretwo Azimio Azimio rĩ arĩ na agent agent Azimio megwĩtwo Professor Isaia Kĩndĩkĩ ucio nĩ brother ya ũrĩa rĩu nĩ minister wa interior Kithure wa Kĩndĩkĩ na Dr. Caroline Wanjiru Karogo your friend ari deputy governor wa kũrĩa county ya Nyeri katigire ũtuĩka mũrata waku haya rĩu rĩ andũ acio nĩgetha mone wĩra rĩ wa agent rĩ kwarĩ na haro nene mũno ya the strong men and strong women of Azimio niĩ nĩ ndĩenda kũrehe wakwa na niĩ ndĩenda kũrehe wakwa na we githĩ mũtikĩrĩ andũ arĩa strong kwa Azimio nĩ ya strong ũngĩũria andũ arĩa strong Azimio nĩ ya ituge cia Azimio matikĩtongoretio nĩ baba kũringana na ũrĩa ithuĩ twakĩonaga twĩna gũkũ rĩ ona Junet arĩ mũndũ strong aca Junet tigĩtuge ucio no anga mũitĩrĩro gĩtuge ituge cia Azimio nĩ ya baba Uhuru Kalonzo na mũndũ gwĩtwo Martha Karua acio nĩ ituge iria tũngiuga nene na Wamalwa tondũ akĩrĩ na kĩama Kĩoni Jeremiah Kĩoni ndakĩrĩ na Uhuru Jubilee kana tiguo kweli ukĩte na tũkĩrore ituge koguo baba haha Uhuru haha coka rĩtuke Martha Karua na Kalonzo na Eugene Wamalwa mũndũ wothe wĩna kĩama ũcio kĩu nĩ gĩtuge rĩu acio nao rĩ marĩ na ngucanio ciao no ũkũneana agent rĩu andũ acio mĩcoro ĩgacoro nĩ Mũhoho gwaikarwo kwaikaragwo Westlands kwari office njega muno yathondeketwo yetagwo command center njega muno na nĩ mwaigua who carried the big purse ule waku ya kibeti kiwaje kinene big he chaired all strategy meetings whenever he was present and we watogorega mĩcemanio yothe nĩ Mũhoho nĩ brother ya president wa kana hindi wa Njoroge wa Gĩthĩnji hindi mweri nĩ ngathĩti nĩ ifukuru na rimene hinya tũthomeri ati Mũhoho Kenyatta nĩ athire mũcemanio na akiuga rĩu wĩra maũndũ maroragwo nĩ mũcerũ na hĩndĩ ya mũcerũ okire rĩ against Dr. Kifisho hĩndĩ ya mũcerũ okire rĩ nĩguo Dr. Karanja Kifisho ehereire na kweherera gwa Kifisho nĩ gwathukirie maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩbango kũringana na ndona rũgano rũtarĩirie that thing became dysfunctional nĩ kĩũndũ kĩu gĩathukirie mĩbango yothe ya Azimio no matiamenyaga tondũ marehire andũ atuku coka thutha page 4 no nĩ twakĩigua bũrũri ũyũ nĩ wa what is it in it for me nĩ kĩndari no igua nginya kwĩ minister orire toni ndahararĩ kana no hareri na no njage wĩra tondũ thirikari no yombo ndiratarirwo handũ rĩ niĩ reke ndĩbange na mbeca ciakwa ngaima na kĩndũ kambe ya Raila Odinga no yo tũrarĩrĩria page 4 marauga atĩrĩrĩ nĩ maraikiria rithathi igũrũ ya mũkana ũngĩtua gũtaũra na Gĩkũyũ ũngĩtaũra wega igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩbatiĩ kwambĩrĩrio nĩ Kenya Kwanza na Azimio na nĩ ta maigĩte nĩ megũcoka mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa yao angĩkorwo andũ arĩa maracindana nao kana marang'ethanĩra nao megũthiĩ na mbere na kwagĩra kĩene wendi wao no menya hena ũndũ maresetwo their demands wa mbere rĩ nĩ marenda timu ĩno ĩrathondekirwo nĩ andũ 14 yambe ĩhĩtũkio kũrĩa bunge na ihenya mũno nĩgetha ĩheo kĩndũ gĩretwo na gĩthũngũ legitimacy gũtikanagĩe mũndũ gũthiĩ igoti-inĩ auge timu nĩ illegal yambe ĩheo legitimacy ndona ge kaũndũ kega hau haya yaheo legitimacy rĩ ĩikare thĩ rĩu yanjia kwaria rĩu harĩa hekũrehe mwari one njokanĩrĩrio nĩ haha hakuga server ihingũrwo iyo ngirora mwena wa president wa Kenya Kwanza nĩ ugĩte aca haya haha hakuga ngarama ya ũtũro ĩgũithagũithio
ikuguithio twina kigia kuguithia ha uhoro wa kugitira multi-party democracy ati wathurwo na kiama kiria wathurwo nakio gutie guthama na gako ni guthama resign ugathurwo ringi nigetha tugitire democracy ndona andu ingi iyo no wagire kuhingia riu githetie mamwe maundu maria mekwario turatara sawa kana ni mekuiguithania kana mati kuiguithania na ni hinya muno hau haiguithanirio tondu githe ndoni Adan Kenan athurwo mwena uri ungi na ni wa Jubilee niguo haya undu ucio ungi mekugucania muno ri ni horo wigie inclusivity in civil service appointment horo wako mawira ma thirikari kana andu makiheo mawira ma thirikari ri ati gwatika ona ngoi wa mwena wa Kenya Kwanza kana imwe na Azimio no uheo wira wa thirikari no mundu ugwitwo uyu wari governor Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya arauga atiriri hatire na thina na macio turarehe tondu Kenya Kwanza nayo ni kurehe mayo nikio kurario hau ndona aria ta mutongoria to ginya maya maito to ginya maria manyu mothe ni mareho metha-ini nikio kurario nigetha riri aya marenda save higuro mero ndingi higuro nundu wao no aya marenda mutu ogweri mero ndungigwa nundu wao no ni kwario kurario haya no Eugene Wamalwa arauga atiriri if we sense some lack of seriousness tugikiro gutwereta mutarayera undu no ritu tutarudi kwa maandamano haya niguo Eugene Wamalwa arauga na ari minister hede ya president Uhuru na ni minister wari na portfolio nene muno defense ndire itheru defense riu hau ni handigithagia mundu wari na defense ya farage kama maandamano ne digagwo hau atia mundu wari na kirauni ru ningi afara ni njokete kuona tarunona uria tutinaikara mieri na tutamenyete uria giathongomanire kuria giathongomanire ru maundu mamwe ni cokaga turona andu makiaria tha ici kaida gatari kuraihu no tukamenya niki kiariaga kingi haya Raila nake arauga atiriri wa githinji ni meguthi nyumba itagwo Ufungamano House niwe nyumba yo nditi haha niwe history yayo Ufungamano niko gwathondekagirwo gatiba na maundu maingi muno megi uhoro wa kugarura gatiba na gucenjia maundu megi mawatho go bũrũri-inĩ mekirwo ku kuu nikuo cuma ethegethaga eri ingi kuria igeragirio mwaki-ini ne rehe ungenda gutuika muciaca ri tathiaga Ufungamano waikara hau ugathikiriria na ukahe kanyawari riu kuu nikuo mundu atuika muciaca no karera kuita nderi ona Ufungamano ai katari horo mwega riu Raila arauga atiriri ni meguthi Ufungamano tondu maretha kindu kiretwo multi-sectoral forum ini haguonete marenda marehe andu othe a Kenya metha-ini political leaders veterans human rights activists intellectuals faith-based organizations trade unions farmers associations small business and other civil society taru mandu macio mothe mararirio ti maingi me future maingi ni mahituke haya no tukiroha atiriri niki giatumire Raila aiguane na Uhuru na tha ici matiraiguana na Ruto meri na kuma twathurana Eugene Wamalwa ni eciritie muno horo ucio na koga na ni gutaura kiria giatumire Raila ahiuhe kuiguana na Uhuru thutha wa githurano gia 2017 you remember the tone the Kenya Kwanza leader President Ruto used while asking our leader and the team to call off the talks ati no rikane miario aritio ni president egie horo wa gutigithaniria miario to call on or to call off haya aruga rukire giatumira magwaguwe mari ti hinde ya Uhuru kiria giatumira Ruto mwena wa Azimio gwaguwe wambe ni maandamano ni tondu wa miario iria President Ruto aririe do you remember the tone President was Sunday while asking our leader and team to call off the talks it was a tone full of humility ni aririe na uhoro wa kwenyihia muno president ni anyihia ni onekire ta anyihia maturity ogima miario ari no ogima sobriety miario tari no riu and respect na kuonania gutia andu miario ya gitio iyo tu niyo yatumire magwaguwe ugama page 5 ndo wa thitima niwereka kugura thitima thitima ina goro muno na wagura nginya tokens ya kwira tokens iria uraguraga cia 1,000 ri ni igwete na inya agora ne agwo token ta 20 for example urane yo 16 riu abuga ne marenda Kenya Power ithuthurio
nke kiratuma matwenderie thitima goro ni tondu wa agreement ino mekanire na andũ arĩa metagwo independent power producers arĩa mahũraga arĩa mendagiria Kenya Power, na nĩtuonire mbeca iria marenderia Kenya Power, marenderia Kenya Power thitima ya goro ũngĩringithania na arĩa a thirikari metagwo KenGen ũrĩa mendagiria. Rĩu Mheshimiwa Jane Kagiri one wa Laikipia nĩ arehete ũhoro akauga Kenya Power na ministry ya mahinya magirio gwekiranira agreement oro yothe na IPPs ginya hindi ria bunge gatua itua rekoni thitima eno turenderio goro. Undu ucio ungi niki gitumaga IPPs aya andu aya maciarithagia thitima kana maruta thitima makorwo matirihagwo ndu umwe. Taru Njoroge ugakorwo we IPP na ndi IPP turaruta thitima kilowati imwe no we ukarihwo goro kungira. Tariu ri thikiriria. It is noted, Kamau, it was noted yes, that the effective unit cost of power purchased from IPPs was as high as 195 per kilo kWh and 118, while the same was sold at an average of 15 shillings. No nyigo omaredia 198 195 na KenGen redia shilingi 15. How can you Mubunge wa Dembe setagwo Robert Pukose arauga atiriri a Kenya o mweri twena ruo tondu token ici iracenjio mweri uria uragurite o tigwo kagura o Jumatatu ukagura o Friday ni ngukawa cigura o irathio ikiongererekaga no gutuikaga atiriri ati ungigura ati tariffs icenjagia riri Kamau uria urahuthira thitima nyingire no guo uramigura goro uria urahuthira kanini ri no guo uramigura raithi ngakiuria atiriri kai thitima itagigeranio yothe ikorwo ina raithi yothe kwi mundu wothe tondu yothe ni thitima ni ta mutu atiriri ati ungigura mutu bandari ukwenderio goro gukira mundu uria uragura kamwe kana wiru atiriri angiko uragura mutu supermarket yerudari ukwenderio goro na yo uragura mutu supermarket ikorogocori ukwenderio raithi mutu thitima ni endio ndu mwe turugame page 14 tondu Njoroge niturehokaga muno bururi wa Zambia matuteithie tuone gia kuria no riu ni matuika na iba muru ni twakaine Zambia mahakaine nao Zambia mahakanite na Zimbabwe magacoka makahakana na Malawi macoka na Kianda makahakana na either Botswana atiriri tuma Kenya ri tuthia Tanzania arafu tugathiko tugaikoroka riri ugikoroka Kianda ugikoroka Mozambique Kenya Tanzania Mozambique ugaikoroka Kianda vya Kenya Malawi ni gutonya ithi na thiini stire ni coastline Kenya ugikoroka na Tanzania uguthi ugerete na coastline no ugicoka hanini uikoroka ha Rwanda Burundi ri utonya thini ri gukora ru mafururi ma Malawi Zambia na Botswana na fururi ugirariganira ucoke uingire South Africa Zimbabwe ucoke uingire South Africa rigo kinya kuria kiria South Africa na kuo thini gutike tufururi twiri kamwe getagwo Eswatini kagetagwo Lesotho karia muthamaki wako aikanagio mwaka he's a paramount ne mona keo kune mwana ke ne kado milioni imwe Zambia ri he hado Zambia fururi wa Zambia na fururi wa Zimbabwe na fururi yari kana ni cionge manyitanete hado mashayaga the same border na Zambia ni fururi landlocked ni fururi uturaga uraga na ni wekaine na muno na go produce kido ita copper copper no hothekaga guthondeka cuma cia kana waya cia thitima good riu ni tureciragia ni megutuha tubebe no minister wao akigeno retwo Situbeko Musokotwane Situbeko Musokotwane waziri wa fedha wa Zambia arauga tumuhe na ithio tutigona ki turane Kenya bebe ithio turie ki koguo utire kindu maratune ni mwibange onao matinagetha bebe nyingi kigetha kimera kira hitukire tondu onao ni mekwenda kwariria riri Tanzania Congo na Malawi mamorikana mekindu matigetie ko wao koguo mundu arauga ati nituguthie kuo ri kugira bebe ri forget no bebe ni muraciria muno andu ni mukondo muciria kindu kingi mungiriaga no kuratika Zambia ri ni ratuhete hectare 20 ginya 40 for growing crop for Kenyan market Njoroge turaheo mugunda turime kwene ino itu ni turimite kule ndo irera ria kwene riega ona guku tukina riera sawa Kitale ai twathi kurima kwene gwitu ni tuithiranitie nino ni large scale in fact kuria kungirimwo Kenya ri akire kunene gukira kuria kungirimwo Zambia
Aribo landi tiwera gwekire. Aribo ni kure kungirimika. Kenya ni kunene gwa kurima gukira Zambia. Tarude ona nona ndakwira gatiriri tuhuthagira ngonia milioni 50 cia mbembe mwaka mugima. Ngonia milioni 50 cia mbembe mwaka mugima ri. Ngarana kularu tungihanda imera igiri. Two seasons tondu ni irrigated tia kiria. Na eke mweli na kwena eka milioni imwe. Eke mwana gikuhe ngonia 30. Kama mathafu mana ihenya. Eke mwe kwa 30 bags. Times 1 million ri. Icho ni 30 million. Tungihanda imera igiri ri. Ni 60 million. Tuko twina ngonia 60 cia kwendia ri tutarite mbembe cia kuma kuria kwa Mrs Maringa Kitale. Mbembe cia guku kungi guothe itukanio tondu ithuĩ ti kĩndũ tũtarĩ no mĩbango tu no goodwill ona nĩ nguga tawe no twĩhũnie kũhũna no twĩhũnie mĩgũnda twĩna mĩega gũtirĩ kĩndũ Ngai atatũhete ithuĩ twĩna maũndũ mothe andũ mekĩo tarĩu nĩ ũngĩ na ĩka 10 ũnjĩre Kamaurĩma ngũrĩma mũno ona ndatari mohetwo njera matari na kire matari na riri matari na mehia maneneri no mathiko makarima na mundu akainuka na kanyamu na bebe icio ni cianyu ni cia kwendia bururi uyu njoroge we andu mekio muno no he kiuria atongoria moragia nikio gitucoketie thutha what is it in it for me niki nguria aikoro tario ni kanchoria te minister ni ekumenya ati ni kwehera arehera agathia agacaria mbeca akeigira nigetha ati giathukana kana giathongomana agakorwo na kindu gia kuinuka nakio riu ri handu heterere aheo mbeca iri henago cia gratuity mundu tocio ingiamenya no ndimuri atiriri kungithuka kurira mbia icio ku kungiaga thayo ukurira ku to kiurire guku githie ruraya na wathi ruraya ucokithio guku ningi yo tungituika ati taru ndamenya ni ngutiga wira guku ngakua kamera wamenya ati ugakue screen ira tora ugakua nginya metha teno ri kana uri ogokaga aruta wira atia riu ri back page counties itire na kindu matitumirwo bia ciao na marauga ni maraconoka governors marathi mehumbirite uthi marathi na mask ni thoni tondu matirehete suppliers kungi delayed salaries cia civil servants na maundu mangi ma bata tondu mbeca ti ndume county itumagirwo mbeca o mweri 15 every 15th umuthe mweri cigana umuthe mweri 13 mati matumirwo cia March ona ru mweri wathi guthira matitumirwo treasury orio ri treasury arorio atire niki kai utaratumira andu a mbeca cia mweri 15 araugire undu ucio nduri watho-ini gutire watho ugite uguo atia ati county itumagirwo bia mweri 15 atiriri I want to challenge that kindu giothe taru kama no wega fifio mweri cigana ona ni no nginya wikiona ago ni wina standing order ya kindu kirihagwo ri ni mweri ina thirikari ni wega fifio atiriri kwi mbeca itumagwo gwe county kwi bia kana gutari mundu urutite wira ndarenda kumenya ka bia ni kuri kana gutire we arenda mushara wake wikirwo fengi to ni arutire wira gutwira ati atire kindu kia watho kigete uguo ri watho ugite no nginya bia itumwo ma county no ugite ni mweri cigana riu ni umenye na igatumwo riu gwiciria hindi ya president Uhuru ri county ni ciamenyeretio mweri 15 gutumagirwo bia tare twaciumwa atiriri watho ndukigite mweri 15 ndugitume 13 ona hatutakirete no na ndugitumite agikorwo kuma mweri 15 no muthe ni 13 ri ithu ndurakire na kuma riu agikorwo twakiaciumwa atiri ni sawa atiri watho ugite ugitume 15 ndi akitukire ya March 16 ndi ndwakire onayo nginya githie nginya 31 ningira ingira April na mama haiteiria muno na riu maya ni maundu mamwe magirwo kwario ni bipartisan committee akwo ni watho wikirwo treasury gwikinya mweri 10 ukonete county bia ciayo kama udira ndurona kindu kiuru na kiuru makama uta mundu akurutire wira nduri ndurerwo watira ukanegenio watira ukane ukaguthwo memo nanyita na nduri hitwo na nginya urathi gukomba tondu kaingi mundu kindu kia kigiaga andu muno ni fair na irio ruri urakomba fair uthie wira ukarutire mundu wira no gwaku nginya gutire na gia kuria na we nduri nginya fair counties itirehetwo bia cia January February na March 92.5 billion mundu ucio agira yakoroka wira no murie ndungimuria riu ri kogo andu aria maruta wira na county suppliers contractors civil servants mumenye ti governor wina thina ti ma governor mena thina ni national government ni kibeti gia bururi nikio gitaroima na ni mieri 8 na thina uyu woka ona mwiritu agire nda hindi akirota kugia mwana urenda kuwa utire bia ciunganagio meri ino ina na mithiru
ona gukuragia atiriri iko mweri 15 tigwo watho ugite ri 16 na nginya kuma imwe nginya 30 weheria mweri 15 ri ndugitumerio mbeca ithiako na ni icera ya kiunganio itutie na KRA aiko mamenyerete mweri 15 ri na riu mieri 3 matitumirwo bia ciao ri ka bia cia bururi irathiko nikiuria ndoria ndakigwe mwira agithi kuhiha thire but either way no nginya no kirehaga thire taru kamona we kona gathire ndugwaku no kurire kakwageire marima ma mbia igwe ndaiga atiriri tuge kora tukira ari hathire no kirehaga thire tuge na nini ndina thire gwakwa ri kana ndina thire ndirari hari ingeba ukore ciothe mwana wakwa ni ari fatara kuria na kuri fatara kuri ho nyumba ni kuri fatara biru ire ho ni tukugaya ngugaya tuthendi tutunyone atiriri uyu ni ino ni ngiri imwe ndinayo na ndina thire wa njoroge wa ngiri igiri wamba kumunengera igana magana kenda ari Diga kinyia nuthu. Sawa. Tucokereria na gatheti ya The Standard. The Standard, thank you. Neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya ngiri 50. Uhoro ucio ni wa ma ni tuthie ndi mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care tuga booking ni ngiri 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos Kani 395,000 only. Tosherara roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Molfix can absorb and keep the liquid locked inside up to 30 times its weight. It stays dry, does not leak, and our babies do not get rashes. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Nora kuhoreria meciria kai hari undu uyu wa lea utaranjira ndona ndego mapesa ya kufurithitie kuragana. Wow, you are a good student. Ndirakuria tiriri no wakuonirie kuria twari Jamudari sawa. Wenda nijikete Shida na ikinyo tumrio rwama. Twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku muci munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma muci munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Ciehanda thinacara cia hwaini tukoragwo na doctor's appointment. Uguo ni kuga giathi na ndagitari. Ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona. Bata ugathi thibitari netha maundu maya ari magathutukanio. Tuguikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe. Ya tukwenda umuthi ni iria twitaga ultrasound. Njere tugaga ni gacicio ka ritho kagiaga ndogo. Tukorwo tugithomithio horo wigie mirimu ya meciria, mirire miega, mirimu ya mahindi, mirimu ya ngoro ona nginya kwaria nigetha ngoro citu cithere nigetha tugatarwo na njira igwete. Macicio matithukagia maitho. Macicio ni maguteithiriria ithimi cia pressure ya iguru yagirwo gukorwo ya 120. Nitucenjetie mirire tukaria na njira njuru. Muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa Friday ino ni thibitari hakuhi nawe urabatarwo kuhingurira television yaku. Ogiri atiriri mugwe wa tuko ucokagio tuko haya he mundu anjira atiriri to Dr. Haron Mwangi aranjira atiriri bururi wa Kenya ri tukoragwo na 11% of rain fed agricultural land kuria nona 11% ungia bururi wa Kenya ugayanie na icunje igana rimwe ri icunje 89 citingihandwo irio cikure na mbura
yani uganie bũrũri wa Kenya tũcunjĩ tũiganaine igana rĩmwe icunjĩ 89 istingĩkũra yani no handire no gũkũra irio no wĩitĩrĩirie maĩ nĩ wanyita at 11% of Kenya has only 11% of rain-fed agricultural land. Kuria ko irio ikuraga na mbura na igakura ni 11% ya bũrũri. Haya tugacoka tukerwo atiriri that also occupies over 90% of her population. Ko 11% today ni 90% ya Kenya maikaraga. Meaning magikara kuari magacoka makanina nginya taru kuria kungehado tantu geta Kiambu kuria kungehado kuraga ri ni gwake uguo ni twahitirie o kuma tene rira twathire guikaraga kuria tungirima taru indo ta jera mathukuru ma building maria manene magiokorwo magiakwo kuria gutauraga na tondu hengerekano guthia kuheana ri uguo ni kuga Kiambu andu ngi magiakire njunja kuria kumu gukorwo ri gukorwo ni gwa kurima kurimwo na gutura rimuru na githiga uguo kuria kuraga ri kurimwo na ikuru ri ithuothe tungikara girigiri kuria kumu kuria so ina moro na kuria rugongo bahatire turime uguo niguo tungiabangirwo miru mwena wa kirima uria weli wa dream twake kuo kuria gwa kurimwo ri guturwo migunda andu marimaga kuo na ngahe mabũrũri maikaraga uguo makomana muthungu agibanga ri taru ngithirore kuria muthungu afangite uria gukoragwo ri ukoragwo kundu gitagwo icagi-ini gwatiragio broti ucoka kuria kungiri gugaturwo mugunda wa eka 2 kana eka 1 na ni hindi amuraikarania handu hamwe services ni kumukinyira na njira huthu gukira o mundu akenda guikara hake taru nona Kiambu ri na migunda ni yaturangirwo nima gutituraga ni handu ngithio hande kuria kwa macani ri ndutungikatia mukurimira makonia-ini tuthie the standard tuguthie Zambia tukombere mugunda kuo otire tuhandage mbembe kuo mutana thikwo gukinya kuo ndemere matigetekire muoka kumatunya migunda we not allow Kenyans ni muikaire tuthi tukumera ni gutinagia ugona mundu athite kuna gatuthi gathie mbere ndemere aya moka ino migunda yanyu ni yatuika maguta na Tanzania ni mamenyire ni Tanzania matiendaga Tanzania is very hostile. Yes, makemenyire uria mweka mistakes yanyu icia baba tutigane nacio ringi no ni twerwo atiriri ati Kancholi ni aratutaria atiri baba ri ona kereta atururitio ni Junet tondu Junet Mohamed angiathire erera ira Njoroge ni kinyuthi na hindi yo Njoroge ni guthinja thinjaga nyendagia nyama haria bypass baba eguka komeria mutwe gatinga-ini kau umwenje na ni we fiu nyendagia nyama eteketie Junet Mohamed ndiwe taki niwe ari absolute niwe wa mugwithirie Junet tulikanire ati angiathire girigiri kwa kuria Murindati kwa Martha wa Ngari mweshimiwa atuikaga MC agatuika crowd manager agatuika security na niwe wina gifete na niwe atuikaga kira kindu ni tumeko ndeto cia andu acio Njoroge no reke nguongere kaundu kangi ge page 4 o gaka ka maundu ma Kancholi Saitaba kwaria muno ibuku ri ni riume tulithome ona ndirioneka haha ni page 139 riri ni ngugura ona radio bia cigana Saitaba koiga atiriri you would be shocked no make muno to learn that ungimenya not once did Baba or Martha personally join our deliberations ate baba ni okaga mena Martha ati matiokaga micemanio ya strategy baba na Martha matiokaga ni taru tuge Joan etane mucemanio wa rucine tutirathi urona okata na Karanja Triza na Karanja ona Kevo nani na Brenda ntutigoka na ninyu mothi kwariririo ninyu murathi guteithio no matiathiaga ni atia kareka gukamucemanio wake wa strategy you would be shocked to learn that not once kana tigithugu turathoma did Baba or Martha personally join our deliberations makareka guka matiathiaga we ugegiteithio ati agikondo rathi kario merire ni ndi wa data kuga ngirwo haya page 6 kalwale na akeri kana ya kunyitana Njoroge karwale arenda atia ona tikarwale muno tandu Azimio marenda atia matongoretio ni Edwin Sifuna senator wa Nairobi maruga ni marathima na Kabiru bipartisan ni rathondekirwo na ma sense ateti serious imona te matirekirirwo hatire na kiene undu cio ndiro no ritu meguthibara taru heno ndu marauga urareizire red flag heka undu karatumire twajia gwikua the inclusion of Honorable Adan Kainan in his team
haya Kainan adanire athirito na Jubilee niki gatumarehwo mwena uria na Jubilee agire korwo imwe na Azimio. It was done in absolute bad faith. Udodo neko na ngoro theru And a slap in the face. Neta gutuhura ruhe neta gututwira mata. And the refusal to do anything to lower the price of hunger is a deal breaker. No menye mwarega andu Azimio maraiga thirikari erega kugoithia thogora wa mutu ona maundu mangĩ mothe matikwarĩrĩra matigwitikira marĩrĩra kwaga kwario tuguthiko rugama page 9 Kamau kwaga kwario turathi page 9 rĩ kurari na guthurwo kwa rĩrĩ kwa deputy IG kwa murwo kwa deputy IG rĩ no nginya kugira gikiro vetting na mathuthurio na mathuriwo gucoka gutwarwo maritwa mana we president nigetha acagure rĩu aracaguria mundu to Douglas Kanja wa Kirosho no kuwe handu ha mundu rari rĩrĩ na no ni mo GSU mundu gwitwo Kanja rĩ eguka ha mundu gwitwo Edward Bogua na arambite kurutaira na contract ya miaka ena thutha wake miaka yake ya kuritaya gukinya agitiga wira mweri 31 ni hari na mundu ngirari hora rugamirire ta acting Kanja yagutuika Deputy Inspector General of Police munene ni mundu munene niwe gukorwo munini wa Japhet Kome mundu munene no makoma riri deputy makoeri deputy ni eri ucio ngene uriko hii ni twero ni tukurora haya nake mundu ihojigu agitwo Muga Nyale ucio atwarwo Kiganjo no korwo munene wa cukuru ya Kiganjo ya borithi mane mo mahiga no gwa mahiga unene uri niguo nene no Bogua ni kuritaya Bogua ni kuritaya aritaya na miaka 63 riu haka mundu retwo Douglas Kanja wa Kirosho haya tuthi page 22 turekie nigetha tuthie girigiri ndona mheshimiwa Martha ari guko page 22 aiko ni kwenda wira kuria kwa KRA page 22 KRA ni retha mundu wa wira mundu gwitwo mundu munene muno kuu tondu KRA mundu ria iretha ri ikumuha a contract of employment with an attractive and competitive package will be offered to the successful candidate. Ndeciria ni kuyuria mathenya maria matigirwo ni Commissioner General Githii Mburu na andu angĩ muno kuratuika maruto ruritwo KRA andu aria mahetwo ira kuu ni Uhuru maroka makieheragio andu Uhuru maroka meheretio biu guikioja ukirehagwo andu angi riu angikona wenda gutuika Commissioner General mundu munene ni riu ungienda wira ucio na wira ucio mareke ngwire no nie munjetikirie undu mwega ngaugana ni mwega Githii wa Mburu ni araruta wira mwega wa KRA no ndikwaria makiria mogu no nie njone araruta wira mwega na ndigukiria hau ni agithire ni kuragethwo angi kwa kwenda wira wa KRA kwina wira mundu apply ungiikia marua ri kana ungikone waine na mundu ri ndigo cia thikũ ici no nginya ukorwo wi mundu ai Njoroge niguo ai apply no njuria no nginya ukorwo wi mundu tire kwa apply ai kwa apply ni kiria ni ta formality uko kuikaine ni uroya wira no uheo ta apply te ndungihota apply te wira gwa apply the best thing is to apply uri urakuhe wira uyu uria ukira tuma barua tuma marua then watuma marua ni uguo uko kwandikitwo ni ya when you apply you stand a chance ota apply te no hinya no uyu uraguteithia na yakura atiriri ta tuma marua nigetha riu marua moka mamukora hari ari hatiri undu ungi eha kamau uyu eha Njoroge uyu ni ndanyita niguo guthiaga ngihinga maitho maundu na gukirwo ati niguo ko interview uko kuikaine nu uroyu ni hindi ndathomire ndathomire high school yetagwo set book yetagwo atiriri do you know anybody do you know anybody reke twarie cia riri cia andu nyonaga ukirehe muno guku ngumonete thini wa real estate page 32 real estate aya ni andu itu aya ni andu itu tutikamatige page 32 aya ni andu itu mandikitwo hani nyonaga ukimarehe guku Kinyua wa Iratu page 32 ndato ici Kinyua wa Iratu na George wa Ciuri me ngatheti-ini tondu ni marathi na Ivasha mweri 18 gucemania kuo tondu mathondekete kiama kia ahuri biashara migunda niguo tondu biashara no ya migunda Njoroge ri
kuligana na chairman wa Real Estate Stakeholders Association Kenya Wairatu, the industry has lost its credibility due to an invasion by rogue elements. Ate uhoro wa wendia migunda no ingirirwo ni andu matari ega, andu aguthukia thogore no ya migunda. The current situation is worrying. Uria kuhana tha ici ni kuramakia andu aingi muno kana no kuhahure mundu. And as an association, na meta kikundi giki, we will vet companies before they join us. Nimeguthondeka nimeguthurima kambuni icio citanaingira gikundi-ini gikio kia real estate to ensure that they meet the necessary requirements and adhere to ethical business practices. Na nimekuheo kanya maguthurimwo na matigirwo ni makinyaniria ikiro iria ciagirire na marumirira mutaratara wagirire wa kwendia migunda. This will help build a network of reputable real estate companies, said Mr. Kenywa Wairatu. Kinyira tokagithii na mbere na kuga ati ona mari guthurima uguo nimegukorwo na kambuni njega ciagirire na ikinyaniria ikiro cia kwendia migunda. Ukinyiria riu mena kambuni 200 cia wendi wa migunda iria cietekirite guthondeka kiama kiu na aria magathie na Ivasha mweri 18 mweri uturire muthenya uriku mweri 18 ni Monday niguo ni Monday muthi ni mweri 13 so mweri 18 ri na muthenya ucio mwagirwo muheru thathi ni muthenya wa riri mweri 18 ni Tuesday koguo ni Tuesday moja tekeria gathi na Ivasha ya ni nyitane na investors ndio no turehe imwe kwa miario no kuma na Ivasha by the way aya riwe igua ni kumirite wici moru muno wa migunda ni gatuge andu kuhenio na kwenderio riera na double allocation Nairobi thoma kukonge kwina Kiambu Machakos Nakuru Kajiado Nyandarua Laikipia na Malindi. Thiina mbere guthoma hau na githungu gitauraga. Players in the industry including rock companies have been jostling for advertising space in the local media. Taura ati andu amwe makoragwo industries ri all the ginya mwere oru ni makoragwo makenda kutangathithia thini wa media to reach potential buyers, with some firms hiring celebrities and media personalities to win over public confidence. Kururira media personalities. Ginya andu amwe andikia mohoro. Yes. Ni matigire wira wao wa wandiki wa mohoro. Ni matigire wira wao wa memereki wa guthuthuria ndeto magituika endia a migunda a makambuni. Correct. Atiru ni kama ugoimira na gipawa so. Gipawa so. Gikwiraga Njoroge hena mugunda orendio. Aga kwa Kwanzala. Malindi. Atiru we Njoroge. Ugatiga wira waku guku kwa Inoro. Niguo. Ukoyana na andu tugakuona ugikinya makinya ati beko ni haria na haria tugacoka tukona wahurwo bica ukineana title deed ko ni ku influence andu na hindi oraneana title deed cia company rogue niguo kwa jera tikatiriri including rogue companies umenya ti othe no aigeo ni rogue. Yes, aigeo Gutire Kenya kambuni cia migunda ni makiria 200 iria cietekerete ni 200 koguo migunda Kenya kwetu kiendio ni kambuni rogue tondu kuratika kwina kambuni ta 10,000 ciendagia migunda mwacokete gukamakioyaga memerekia media personality ni amemerekia ni ndie ndaruta wira ucio na celebrities ari toinia tondu ni ndie ndona celeb Kenya ni ndie ndona celeb Kenya kwe mundu rakaraga warega kumwita celebrity ati kaigatiriri kai Dramenya ni celebrity. If you are not known beyond the borders and the oceans. Okay, to call celebrity ate ni celebrity ado Kenya ni mutigaire Professor Wangari wa Maathai. Na dakwera atiriri. Kigo celebrity ni kiagire meaning. Ni ndi ndona celebrity Kenya anyway. Riu no igua andu acio nio marahuthirwo na inyu andu a media nigetha muingi witikire kugura migunda iriku. Muingi wacoka kutunywo. Haya. Uririkane there is a rising demand for property ownership. Onya ndu ni marenda kugura mugunda. Riu kiria kina thina ri ni endia migunda kana ni amara endos. Ni othe ithuothe twina mehia tondu thikiriria this is a mid rising demand for property ownership among an expanding middle class in the country. Kuna ndegi muno merenda riri mundu kwigira handu na timahitia ma mundu kwenda kwigira mugunda riu thina urokira riri uyu rendia mugunda akimenyaga rendia mugunda moru ri na niokire nani ari has space. What do you do? Njoroge ithuothe twina mehia na uguo niguo ni ingitua aikohe kiboko gia gutamurwo ithuothe tukome na niwe okwanjia tondu we
warehe kambuni ya migunda no ni wekira hari atiriri umemerekia murihire correct no ndo muthuthuretie haya nie nani ndona ni njorogororia ciuria tondu ni ndiragutrust ri ni ndoya bia ndathi kugura itekite uthuthuria kogo nani ndina mahitia etiguo to mugunda ti mugate ati ukugura over the counter haya uyu nake watwenderia ithuĩ ri mugunda broti imwe ri ena mahitia kogo ithuothe ri na nikio ndirona undu wi mwega macemanie riu moke na mawatho ama namna gani niguo ukirire niguo thoma ndirathoma ni njeraga ona wanjira kaundu ngarora nginya feedback ni menya haria riri haria wahohera menyaga haria wahohera aca thiĩ na mbere no igua riu nikio wa iratu wa ciuri ekahura ndu ekahura ndamuona Fred na Kamau a thahabu na etagwo ati ucio ngi nĩ ingĩ mũno acio nĩ ega acio mĩgũnda yao nĩ biũ acio ti arĩa waiguire mũthenya mangĩmera good morning aya maracemania na Ivasha to weed out the rogue ones tondũ mathũkĩirio biashara nĩ mathũkĩirio biashara nĩ aya mĩkora nĩkĩo maracemania macire na magĩa na mawatho mao o ũguo tu nawe mũgũri ũkĩgũra ũkamenya mũgũnda ndoteaga no ti mugate let me throw the spanner into the works no blame inoro ni ndo akugura mugunda muru influence haya no blame akirwa wamenya ugethi ndukogure sukari uthii wikire saini sukari urege gucama no blame ndia aduka niki no nyende kumenya kuria ararutire sukari ucio we ukigura ri no reheragwo horagia atiriri goods once sold hena ginya o ni umemerekia murihire niguo ndauga atiriri disclaimer yaku gakindu ni umemerekia murihire let me ask you uri wathi kuona migunda yo no tungihota you can't tondu na ndiria ciothe ciendagio haha taru na thimo ri no thia akora kuria thondekagirwo ni tuwe kuria thondekagirwo taru thimo ngo yumite ngari one no twaraga ri na ni wa migura haha o hari kugura ciakwa ni ciumaga Germany cina ruri sa German machine diathire no ina ruri rwa Germany na nejo ne yako you see you're acting on what we call utmost good faith you act at mudo gutagarithia kindu ri uraciumwa atiriri mundu uyu ni arumirire mataratara ya thirikari heindo wagirwo kumwetia agioka gutangatha riu ri ni agioka haha agioka haha kwendia mugunda ng'ania ri heindo agirwo gukuonia nie ni as who yes kambuni heindo agirwo guturehera guku tija walk in walk out kathie girigiri nogeithanie I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you.